Ino neo bisha iria iritho kuini ya Keno County ni ya Murang'a iria kwa hida ria mieri mugwanja matirimona wako mateithiriria kweheria giko kiria kiritho kuini ino ona thengia ya gwikia makaya mao kuri thirikari ya County ya Murang'a. Joseph Goge ni umwe wa onjoria thoko-inĩ ĩno na nĩ aratarĩria ũrĩa makoretwo marĩ na ihinda iritũ harĩ mĩrutĩre yao ya wĩra kumana na gĩko gĩkĩ. Ithi harĩa tũcoke tũkore mũtaro ĩ harĩa maĩ kũnunga na he atumia mendagĩria thoko hau tũigua twĩna thĩna mũingĩ mũno. Handũ-inĩ ha KMCA wa wadi ya Kagondo-inĩ Mburu Mũthoni nĩ akomithĩtie thirikari ya kaunti ĩno akiuga nĩ ĩrahotomia kĩhoto kĩa onjoria ya ona thengia yao gũkorwo makĩrĩha igoti. Hatirĩ bata wa kũrĩha mũndũ mũcara, mũndũ ũtararuta wĩra. He bata arĩa mahetwo jukumu ya gũtigĩrĩra atĩ takataka ici nĩ cia kana gĩko gĩkĩ nĩ kĩrathengio thĩinĩ wa Keno kĩeherio tondũ nĩkĩo mandĩkĩirwo wĩra. Rĩu nĩ morĩtie thirikari hamwe na ũnyitanĩri na rũhonge rwa NEMA meke mĩtũkĩ gũteithĩrĩria thoko ĩno kuona nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njetagwo Wangeci Wanjane.